Rugama iha inyuothe niguo tumia muregera ukaiha raira-ini haha. Kamwira uinete na boharukie. Boharukie tuciraga no cio munengere. Ucio ngiha uka. Ndaigana cio. Uka we. Jegeke uka. Abata. Uka we jegeke. No cio ngiuma mwana ucio. Haria thutha. Uka wewe na mwana. Mrs. Komaka. Haya, Komaka. Mrs. Komaka okira haha mbere. Nyina Komaka. O nyina Komaka. Uko uguo. No thiuruki ane hairige. Ne hairige une na mwana. Haya. Ndĩrenda mũndũ akagweta. Nĩ muona haha thutha. Nĩ muona haha thutha. Nĩ handĩkĩtwo namba yake ya thimũ. Ya tama mobile ndio tiguo. Yes. Ha tu ane handikitwo. Koguo ũngĩrora thimũ ĩno hakohe na gathĩna ga thimũ yaku. Nĩ ũkorwo gĩka atĩa? Ũgĩteithĩka. Ta gweta namba ĩno we. Oka. Weta. Weta 07 15 55 33 333. Yes. Chokera rĩngĩ. 07 15 55 33 33. Haya, thimũ yaku nĩ kĩĩkĩte? Ndĩrekeri mwaki. Kuma rĩ? Ĩna wiki igĩrĩ. Nĩ hiũ mwĩrĩ? Thimũ yaku nĩ hiũ mwĩrĩ? Nĩ hiũ. Noguo nĩrahiũha? Wamĩhutia gĩthũri ĩhana atĩa? Gĩthũri noigua no hiũ gĩthũri? No hiũ. Thimũ yaku nĩ ĩrahaya ĩgatahũra he ciugo irariganĩire ĩgatahĩka baadaye. Wĩna thĩna wa thimũ. Ũhũre thimũ ĩrĩkũ? Kana 07 12 88 88 89. Haya, ĩcoke harĩa. No cio nduma thĩna. Ucio ngiha. Ũmũra thĩna wa thimũ uka. Uka haha. Rũgama utarie thimũ yaku nĩkĩ? Yes. Na ambe arahũre. We mwega. Mũno. Abotongorie kĩgoco. Jesu agĩta na kĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe. Cokera rwĩmbo rũu, ngwenda ũcokere rwĩmbo rũu. Cokera. Jehova kĩrũgama kĩhĩta. Cokera rwĩmbo rũu, tũitũgũtoka, cokera rwĩmbo rũu. Cokera rwĩmbo rũu. Puro. Jesu akĩrũgama kĩhĩta. Ndĩrenda ũcokere rwĩmbo rũu, tũthiĩ ũkahora ũcokere rwĩmbo rũu. Na nĩ megũgũteithia. Agĩrĩirwo kuuga atĩa? Ateo. Ina. Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Nĩ wamenya rĩu relax, nĩ wamenya. Tũkada hau nĩ wamenya. Haya, ũcio ũngĩ. Ũka na ũtongorie rwĩmbo. Ũka. Rũgama haha. Rũgama haha. Wĩtagwo atĩa? Kĩhenjo. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Redi Ngũgĩ Mũgo. Ha, Dennis Ngũgĩ Mũgo. Kĩhenjo tũire kũ. We wĩtagwo atĩa? We nawe ni. Ndĩrenda ũtongorie rwĩmbo. Kamũira tũmenyanĩte na Dennis rĩ, amba ũtongorie rwĩmbo. Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Tiro uwe nawe, tiro uwe ne. Kwenda ũtongorie rũngĩ. Na ũgĩtongoria rwĩmbo rĩ, ũtongorie rwĩmbo. Rwĩmbo rũu ndũkahane ta ũrenda kũrũrũma. Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Etha rwĩmbo rũngĩ. Ndĩrenda wĩthe rwĩmbo rũngĩ rwa kĩgoco. Ũcio ũgoce Mwathani. Aida rũrĩkũ? Akuka nayo. Ina akuka nayo. Amnata akuka nayo. Ndangĩhota. Kile rũngĩ rwa kĩgoco. Joshua kĩrũgama. Toru rwene etha rũngĩ. Nĩwĩrega gũthi kanitha? Nĩwĩrega gũthi kanitha? Ndũrĩga kanitha? Kuona ndũthiaga kanitha? Nĩ rũrĩkũ ũinaga kũrĩa rũtarĩ rwa kĩgoco kũu ũthiaga? Tiga rĩu kanitha. Ina gũtirĩ na thĩna. Ina rĩu. Ina ngũcũ ona rĩu ona iria rĩu. Ngũcũ. Ina. Haya, ngũcũ nĩ ngũcũcũ. Aya. Nĩ marainya. Nĩ mũkwenda kũmoinithia. Haya, tongoria. Tũthiĩ twende kazi. Ngũcũ nĩ ngũcũcũ. Aya. Apotie no ũguo raina. Nacua, rĩu ũine ũguo rathiĩ na mbere. Ona ũguo raina. Twende kazi. Tũthiĩ na mbere na rwĩmbo. Twende, tũine rĩu.
inare niki. Wera ine, nimo kwenda ine. Keine ya boine. Tokira nare haha we bobe ine. Inore mwe. Ina. Gosho. Try. Gushone, gushushu, eya, gushone, Eya. Aya. Inevo ni nane monene. Waikara hadi kakakana. Haya. Kitu mama. Lukizangira abosho bacoke haria thutha. Na nitwamba twaina ngũcũ. Nigetha tuthi hau hangi. Ngwendaga aya nigetha tũine. Mũndũ gwĩtwo DJ Jos. DJ Jos. Ambe atũrehere mũini. Aya, hutia baba. Haya, Pande hiyo DJ. twambe tuthie kũrĩa Naikuru. Kũndũ kũrĩa gwĩtagwo mĩtĩ mĩingĩ. Tũmũrehere njamba twendete all the way from Nakuru. Wapi makofi ya Saik Junior. Iko. Simba. Goja. Ende atia. ni ekũhũra ũyũ nĩ ekũhũra. Ngoja gĩti ndaigaine nĩ ndaigaine nĩ mũĩ moja muone kama mimi mkusikilia mama wewe kwaja wewe wala kugeni wewe hapa tuike ndo ame Kameme TV Kameme hoi wala napenda Kameme TV nione mikono juu Saiki Junior korwa gĩuka ũmũthĩ to tuigongona rĩa mũndũ wĩtwo Sir James na mũndũ wĩtwo Regina Wanga niwe no nginya aini othe meki atia aini othe nĩ aitũ nĩguo gĩtiguo ũguo mũinĩra wendete akinya hau geka atia ũgathaũngũtha nĩguo no mbere ya maũndũ mau mothe rĩ oya guoko gwaku ũguo oya guoko gwaku ũguo oya ũguo oya guoko gwaku Kameme Kameme TV Kameme TV Kameme no wendete gatonye wa mbũgua no wendete gatonye wa mbũgua wapi makofi ya gatonye wa mbũgua Okaga show itagwo atia itagwo arahoka marahokaga nao guka wao ekeyo kiengei bisobe wapisha kwenda vigelegele kwao haya no endete bebe top yani munapenda Kameme hivyo no endete bebe top Mudhoni wa Keruba wapi makofi ya Wakeruba na Wakeruba ronekana redo ni jana waja jana rera mwiriririe roria eha ire ndugu iroria Wakeruba eha mokaga nao Shai ukirehero ni gathemba the tea wapi makofi ya shangwe na vigelegele kwao haya ate mwathai Stacy aya Stacy akinyete kinya goko wa digital Stacy wa digital ne momoi uri okorogo tanjamuka mena wa Keruba ne momoi kaire tugatha koguo no kwenda ndimwenderie kaire tikari no endete gathaya Dennis Nejesi hare gathaya Dennis na ngoni wa thoita wapi makofi ya ngoni wa thoita leo kinya Man Simon ndani ya nyumba ayune ni kofo Man Simon nakata ni momento ile rekenya na Kameme TV hoi Kameme FM ha now on the stage Yes. it also gets space with space Tuthongothe biũ. mũndũ gwĩtwo Kogi Yes. ngwĩraga igongona rĩa kinya nĩ rĩrĩ tũtukanagia mũndũ na mũkũrinũ Na twambĩrĩrie na akũrinũ. twambĩrĩrie na akũrinũ Rĩu tũingĩre andũ.
Rĩu tũingĩre andũ. Tondũ andũ nĩkĩmekaga. Andũ ti akũrinũ. Nake mũkũrinũ ti mũndũ. Mũkũrinũ. Mũkũrinũ. Now on the stage. Yes. Now on the stage. Now, ladies and gentlemen, allow me to Prairie Stadium. Wapi makofi ya